Hey guys, muhana atia? Nĩ ndĩretĩkia atĩ mwĩna thayũ and God has been faithful, very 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 faithful na nĩ atũmenyereire na mwagĩtuona haha mũkamenya nĩ twagĩcoka o rĩngĩ na tũgakĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa channel ĩno itũ ya Kĩnjinja Official. Na mũririkane twamwĩrire victory ya Kĩnjinja Official is the victory to all of us and we really thank God nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na tũgagĩtĩkia ona inyuĩ mwĩna thayũ. Ngũririkanie ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũkawa wĩtagwo Idyllic Hotel. Mũkawa ũyũ nĩguo sponsor aitũ. Tũkoragwo harĩa mwena wa Kamiti Road harĩa o wakĩra Roysambu ũikũrũkĩte ũguo na Kahawa West kana ũrorete na Kamiti Njera, you'll get Jacaranda Gardens gate right opposite mita ta 200 nĩkuo gũkora mũkawa ũyũ wĩtagwo Idyllic Hotel. Nĩ handũ hega ũngĩenda gũka hihi wĩna getaway weekend ya na family yaku. Kwĩna swimming pool, kwĩna nyũmba cia gũkoma. Ũngĩenda kũigua nĩ wanoga nĩ wanoga nĩ wanoga nĩ wĩra, nĩ ũrenda kũ relax handũ ũguo wĩ wiki ũtarĩ na maũndũ maingĩ ũikĩrie, guthũka o gũkũ nĩ kũrĩ na nyũmba cia gũkoma, either mũthenya kana ũtukũ, na ndĩretĩkia bei nĩ ĩmwe ya mũthenya kana ũtukũ. Na nĩ ndĩragĩtĩkia atĩ nĩ ũgũgĩkorwo na kahinda kega mũno mũno. Marĩ ona kĩharo kĩega mũno mũno kĩa mũbira, kĩa I mean kĩa ũngĩenda gũka gwĩka team work, team building, ũngĩenda gwĩka ũhiki, ũngĩenda gũkorwo na function wĩnayo gũkũ, no wĩtĩkĩre gũka nĩgetha andũ aya mũkĩaranĩrie nao, na nĩ ndĩragĩtĩkia atĩ no ũgũkĩgĩa na ihinda rĩega mũno. Mena conference halls na irio ciao nĩ bacĩrĩre mũno mũno mũno, nĩ irugĩtwo wega biũ. Na oho andũ arĩa matarĩ thĩna wa adrenaline, matarĩ thĩna wa guoya wa heights, nĩ kũrĩ na zipliner, ũkohwo kĩmũcibi ũgacuha kuma mwena ũyũ nginya mwena ũrĩa ũngĩ. No hau hegũkĩenda andũ makĩũmĩrĩirie na andũ matakĩhana ta niĩ, tondũ wahota gũkĩohererwo mũcibi ũcio. Rĩu niĩ ta niĩ ingĩohererwo no gũgĩthũke, tondũ no ũkinye gatagatĩ ũritũ ũritũhe rĩu ndĩkore rĩu ndĩkĩrĩ rũĩ, no Ngai akĩrĩ o mwega, gũtikĩrĩ maũndũ ta macio mangĩkĩhanĩka. Ĩtĩkĩra gũka, it's a very exciting exciting experience, na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũkĩmũrathima. It's a nice nice place ũngĩenda gũka wĩrorere gũkũ, kũndũ quiet, kũndũ gũtarĩ na maũndũ maingĩ. Ĩtĩkĩra gũka, nĩguo matũ-sponsor-ĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ twacokereria twĩna Bishop Shama in the house, na no thimũ enayo ũmũthĩ, tondũ ngwĩciria nĩ harĩ kanyamũ arakĩrora o hau thimũ-inĩ na nĩ kũnyitwo ũguo nĩguo twanyitagwo, no Ngai akĩrĩ mwega. Nĩ twamũnyita ũgeni thĩinĩ wa video ĩno na nĩ tũkenete nĩ inyuĩ mũthiĩte mũgĩtwaragĩria, mũgĩtũragia ciũria, mũgĩtwaragĩria, mũgĩtwandĩkagĩra, ona inyuĩ mũtũrumaga. Ta rĩu he wauga this is a very stupid discussion tũreka, no nawe ndũgũkĩũria, you are part of us, na thank you nĩ kwĩrorera nĩgetha ũgĩe na conclusion ya kuga it is a stupid discussion. Ngai arogĩkũrathima, tondũ nawe nĩ woya time yaku na woya mathaa maku gũtwĩrorera. We will rectify, no nĩ ũngĩagĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũkĩ-rectify nĩgetha ĩkorwo ĩ a meaningful discussion, tondũ gũkĩringana na mawoni maku ona ĩ stupid, no Ngai agĩkũrathime nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. Na rĩu rĩ, nĩ twagĩũka nĩ tondũ nĩ mũtũrĩtie ciũria itiganĩte, na Bishop, nĩ ngwenda gũkũria kĩũria nĩgetha ngũhe kamweke ũgeithie andũ aya, njoke niĩ mwene ngũgeithie, tondũ tũtigeithanĩtie. Na ngĩkwĩre wĩ smart na cui cui. No nĩ ngũkwĩra na tũtanathiĩ mũno, ngwenda gũgũikĩria kĩũria njũrĩtio nĩ andũ atatũ ana about iroto, mũndũ akarota ũũ no ũũ no ũũ. So that is the discussion that we are going to have today. Njoke rĩu ngũgeithie. Wĩ mwega? Ndĩ mwega ĩ. Ĩĩ. Matingĩĩra ndĩ mwega. I'm good. Ĩ mwega biũ. Ĩĩ. Nĩ ngenete nĩ tondũ waku and thank you because of checking on me. Ndĩrarĩ o handũ we Nĩ na thank you nĩ kũnjetha na ũrakĩhe ciugo ciĩna muoyo na Ngai witũ arakĩndeithia. Na rĩu ndĩ mwega, ndĩ nduona ndĩ sawa. Ĩĩ, maugaga atĩrĩrĩ, maronana nĩ marĩ nduĩrĩro ĩ. Onokorwo ndiũĩ nĩ kuga atĩa ũguo, we menya nĩ We menya tu o nduĩrĩro. Nduĩrĩro tu. Ĩ, nduĩrĩro tu. Na ngwĩre nĩ ndũmĩtwo na ngeithi, ngũgeithie mũno mũno. He mũthuri wĩ kũrĩa mwena wa Amerika. Egwĩtwo atĩrĩrĩ, na mũthuri ũyũ nĩ akwendete, ma akwendete, athekaga, akanjĩra niĩ ma ndĩ haha no gũtheka ndĩratheka ndĩmwĩroreire, na Bishop, na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio, nĩ mũrata witũ etagwo Lawrence Mbũgua, na Lawrence nĩ aranjĩrire ngũgeithie, nĩ akwendete mũno mũno. Rĩu rĩ, ti andũ othe marĩ beef na ithuĩ, no we can have beef with us. Kũrĩ andũ angĩ thĩinĩ wao nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, matũmenaga tu no ũndũ tũkĩrĩ arathime, na mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, na ndangĩrumĩka nĩ mbaramu ĩrerirwo ũguo, ahaicĩte ndigiri igũrũ, ndigiri ndigiri ĩkamwĩra, ndigiri ĩkamũrathĩra ĩkamwĩra ndũrona gĩkuũ. Na actually Koguo ona nĩ ngwĩciria kũrĩ indo andũ atĩrĩrĩ, mahaicaga ĩ, mahaica indo icio ikahana ndigiri, matukuĩte makagĩa na kamwĩconoro. And actually ndũkanahũthie andũ, tondũ harĩ o kaugo kamwe tũkuga haha mũndũ ateithĩke. Na mũndũ acecaga rĩrĩ, success yake ti kĩrĩa wĩnakĩo, Na ta rĩu rĩ, nĩ ũrĩa ũcenjetie andũ. Ta rĩu rĩ, mũndũ arĩ o muonere wake wa maũndũ. Nĩ wandunya rũa. Life is about how you see. Ta rĩu ũngĩtũma Na itanariganĩrwo nĩ ndĩratũmirwo ngeithi nĩ manager wa gũkũ tũrĩ. Manager wa Idelic Hotel aranjĩrire ngũgeithie na nĩ tũraruta wĩra mwega. Na nĩ aranjĩrire nĩ egũka, he kĩndũ arenda gũtũruta gũkũ. Na ti thĩna. Rĩu rĩ, life is about how you see things, eh? Tondũ ta rĩu ũngĩtwara mũtumia mũkũrũ mũtitũ rĩ, ekwĩra arona ngũ thĩinĩ wa mĩtĩ, handi arona ngũ mbĩcĩ kwanja. Ndũe mũndũ ũngĩ professional carpenter ũmũrie nĩkĩ arona, ũigue agĩkwĩra mbaũ, arona metha. Na gĩtĩ kĩa bata. Na mĩrango. Rĩu muonere Ũngĩ arona makara. Ndũoe ngari na nĩ ngari njega, ndũnengere mũikamba wone arona taĩri na kĩndũ kĩngĩ angĩona thĩinĩ weyo. Ndũnengere mũmathai arona kara ngari ĩno tũngĩka atĩ tũthondeke nyamũga. Na nĩ nyamũga igũthiaga tondũ magũrũ ti mathiru. Rĩu Ndũnengere mũndũ ũngĩ broker arona ngiri 20 igũrũ endetie ngari ĩyo. So life is about how you see things. Exactly. Koguo ona mũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũcio nake ona wĩna maũni mau makuona nĩ tũreka Ta rĩu show M M stupid rĩ. M ũngĩmĩandĩka rĩ, ũngĩandĩka M rĩ, it depend ango ĩrĩa ũrĩ, no yũke I, No yũke I, ona no W, ona ithatũ. Nĩ ĩgũka. It just depends. It depends. Na ango ĩrĩa ũrĩ. Na ti ũru mũndũ ũcio na ona ndarĩ na ũru, Tondũ nĩ muonere wake. Ningĩ mũndũ athebeaga kĩrĩa arĩte, ndũngĩrĩa ngwaci ũthebee ngũ, ũthebee Ngũkũ. mĩtungo. Mũndũ athebeaga kĩrĩa arĩte, wona. Kana ũrĩe ngũkũ ũthebee macungwa. Ĩĩ, gũtingĩhoteka. Rĩu nĩ ũra imagine mũndũ ta ũyũ, mũndũ ũrĩhĩte school fees akagĩa ũgĩ, tondũ nĩ gĩthomo ndĩkĩrĩhĩire, atĩ njũke haha kwaria maũndũ ma wana, rĩu ũkona nĩ wana kũnjĩra ndĩna wana. But we take all of them positively. But all the same, all the same. Ona harĩ ũngĩ wanjĩra. The beauty of being Harĩ ũngĩ stupid. wanjĩra atĩrĩrĩ. Hey, the beauty of being stupid is that you Atĩ don't know you're atĩ stupid. Kate, nĩ nyendete show ĩno yaku mũno, no ũthekaga ta kĩrimũ. Oh, kaĩ harĩ gũtheka mathabu ningĩ ma gũtheka no marĩ theka biũ my sister. No mũndũ ũtarĩ wakorwo hatĩka-inĩ rĩ, No kũringana nake mũndũ rĩ, ũtarĩ wahũta, no mũndũ ũtarĩ wahũta, Bishop, ndũngĩmũhe ndeto cia ng'aragu tondũ ndangĩ understand. Na ndũĩ rĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana ta meyogete na maĩ ma ndimũ, ta mũndũ wameririe ta rimbo, rĩu akĩona ũgĩtheka nĩ arona Aka Ndamenyerete. In fact, we ona nĩwe wĩna thĩna, tondũ rĩrĩ, the Bible says that the joy of the Lord is our strength. Koguo rĩ, there must mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũgĩe na hinya rĩ, ta ithuĩ tũteithagio nĩ Ngai, nĩ kũrĩ andũ angĩ mokĩte magateithio nĩ bamĩrĩ ciao makarũgama, kũrĩ angĩ mokĩte magateithio nĩ gĩthomo kĩao makarũgama, angĩ magoka magateithio ũguo makarũgama, ithuĩ tũteithĩtio nĩ Ngai. Sara tondũ nĩ arathekire rĩ, na arathekire mũthekere, ona ndigwĩciria no ũkinyĩre level ĩyo mũthekere ũgũtũma Ngai anũtie igũrũ rĩ. Rĩu rĩ, mũtheki wathekire nginya Ngai akĩnũtia ũndũ ũcio rĩ, na rĩkĩheanwo rĩtwa rĩa mĩtheko rĩ, Ma. nĩ Sara. Ĩ tiguo? Rĩu Gũtheka nĩ kwega ona we. ndũngĩkinyĩra level ĩyo. Ndĩratheka Na agĩciara mwana wĩtagwo gĩtheko, etagwo No rĩu taciona Laughter. ndũtindanagĩra nao, Aca. ũrekaga na, Rĩu na we honor their, nĩ tũraona mawoni mao. So all of you, They are good people, inyuothe, they are good we are a people. family. Na ũngĩona handũ ũngĩenda kũ rectify mũndũ, rectify that person with love, tondũ ona ithuĩ tũkĩrĩ ona Na no ngoro. wega gũtheka tondũ Ĩĩ. mĩtheko nĩ ndawa ya mahĩndĩ. No nawe hihi nĩ tondũ ndũthekaga, to mũndũ ndagayaga kĩrĩa atarĩ nakĩo. Twakũgaĩra gũtheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mabũrũri ma rũraya rĩ, andũ arĩa mathekanagia nĩ marĩhagwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ nĩma. Ũkarĩhwo. Nĩ gũthekania tiguo? Ũgathekia andũ. Tondũ andũ mena stress, andũ matithekaga, reke ngũre bicobu. Ĩni. Tondũ nĩ kũrĩ andũ a kũiguithia andũ kĩeha. Korwo Yes. tũkaga haha tũkarĩra. No nĩguo mangĩkena. Ĩĩ ta makana nĩ ũru. Ĩĩ. Na kũrĩ andũ marathimagwo tu no ũndũ wa he kairĩtu karanjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ mangenaga rĩrĩa ndona ũgĩtheka, you have a contagious Yes. Laughter. Ona harĩ tũracemania nake supermarket kũngeithia nĩ kwamba gũtheka. Rĩu ta rĩu show itũ rĩ, tũngĩmĩiga ĩkorwo ĩna kĩrĩu ĩngĩkorwo yahana atĩa? It's not possible. So karibu sana. Eh. Na nĩ ndĩretĩkia atĩ wiki yaku nĩ ĩkoretwo ĩ njega kuma rĩrĩa Yes. twĩrĩganĩte nawe. Ĩĩ nĩ njĩkĩte wega. Ĩĩ. Ngai nĩ arandeithĩtie. Amen. Na nĩ ndĩreka wega. Ĩĩ. Thĩinĩ wakwa nĩ ndĩramenya. And you're looking smart, Thank you by so the way. much. That's my weakness. Ĩĩ wĩ mwega. Ĩĩ, ĩĩ. Ngarĩ ĩyo nĩ yangenia. Eh. Ĩĩ nĩ yangenia. O nĩ ngarĩ. I love your taste of shirts. Nĩ ikoragwo i njega. Thank you. Ĩĩ nĩ tũrĩũka kũheana bundi waku haha Na nĩ ĩyo ũndũ wa nĩ- mũndũ ũngĩenda hihi Nĩguo. gũgĩtumĩrwo gacati ta gaka Ĩno kega. kaci goro ĩ, ti raithi ũguo ĩ. Nĩ tũĩ nĩ twenderia guoya, nĩ tũĩ nĩ cia goro, Nĩ cia goro. no ona ithuĩ Ngai nĩ atũrathimĩte. We are so expensive, my Eh, friend. nĩguo. Eh, otherwise kwaria andũ ĩtigũtua cira. Ndĩna thayũ. Ehe. Na nĩ harĩ kĩũria ndagũikĩria. Mũthũngũ augaga atĩrĩrĩ, behind any performance there is indicators. Yes. Behind any performance there is Kĩu ndakĩigua indicators. mũthĩ. Ũngĩona Njũĩ behind every man. Ehe, behind any performance there is indicators. Ũngĩona ngari ĩgĩtoga nĩ ĩninĩte ringi. Ti ringi. Ĩ ringi. Ĩ, ringi. Ĩrenda injini. I know kabuthi ndakĩnyita. Kabuthi, ĩ. Ndĩratũire njũĩ ĩrĩa ya behind every successful man. Ĩ rĩu ĩyo nĩyo. Rĩu ona ĩyo it's outdated tondũ rĩu ĩrĩa njega nĩ beside. Ĩ. Ĩ, Oh, ti mũtumia behind. ndagĩrĩirwo gũkorwo e behind, agĩrĩirwo gũkorwo beside, arutirwo rũbaru-inĩ. Okay. Bumper to bumper, beside. Eh? Ĩ. Ĩ, beside. Rĩu no tũtuĩkaga confused. He mũthuri ũngĩ ndaiguire akiuga mũtumia ndaumire rũbaru-inĩ. Ĩ. No andũ nĩ marĩ theory ciao tondũ Aumire rũtumo-inĩ. Ĩ, kĩrĩa mĩtĩ rĩ, kĩrĩa mĩtĩ nĩ ũmũĩ? Arĩ mũici kaguarũ. Na nĩ mwandĩki njorua. Ĩ wa mabuku we. Ĩ, he ibuku rĩmwe andĩkĩte. My Life in Crime. Nĩrĩo rĩu. Ĩ. Andĩkĩte a very profound statement. Na ndarĩ narĩo ndiũ ma nũ Augĩte waiyire atĩrĩrĩ, ibuku rĩu. behind any calamity there must be a woman. Ah. Mĩtĩ nake nĩ athiĩ na kũu. Yeah. I thought it's a profound statement. No. Nĩ observation yake. No. Behind. Nũĩ nĩkĩ? Tondũ rĩu rĩ arĩa twauga atĩrĩrĩ, mũndũ aheanaga ũndũ kũringana na mawoni make. Ĩ, tondũ- We rĩ, ĩ. endagio No atumia. no atumia Eh, tondũ aiya no kwathiaga kwĩhitha, gũtirĩ handũ kĩrĩa mĩtĩ ehithaga kwa arũme. Aca athiaga kwĩhitha kũrĩ au. Nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩ? Ona gũtegwo Kate, ũngĩenda Kate. gũtegwo ũmũthĩ Ĩ. no ũtegirwo na mũhiki. Ona ũngĩtua kũrwara mũrimũ wa malaria rĩ, mũrimũ malaria maugaga ndũngĩgwatio nĩ male, ũgwatagio nĩ female mosquito, ĩtagwo Anopheles mosquito. Ĩkoragwo ĩ female, female. Nĩ mũtũigagĩra no ningĩ gũtikĩrĩ na ũhoro. Ona rũhuho rĩ, ũtakĩ rũhuho rwa arũme. Ngoma ciaka, nĩ ngoma ciaka. Nĩ ũrĩa gathiaga na no gakuoya nguo Win, tigo win. ũguo. Eh? Na Biblia akauga atĩ hau nĩho Ngai akoragwo. Thĩinĩ wa Hau Nahumu rũhuho-inĩ Nahumu rũu. ĩmwe ithatũ. Eh, hau nĩho Ngai akoragwo. Ihuhũkanio-inĩ icio. Koguo ũngĩona gakĩhurutana hena ũndũ Ngai arenda kuga. Atĩ hau nĩho akoragwo. Mũcoke rona Caitani maũndũ marĩa mũkoragwo namo. Handũ ha muge atĩ rĩu mũtige mwabandĩkire atĩ ngoma ciaka. Ngoma ciaka. Ti handũ ha mwĩkĩre kiugo kĩega na nĩho Ngai Nĩ akoragwo. kũnyarara atumia. Ĩ tiguo? Nĩ kũnyarara. No nĩ twĩyũmiei. No rĩrĩ, nĩ ndegwa ndĩngiuna kiugo ĩno rugarĩ. No mori nĩ yunaga. Ĩ mori nĩ yunaga thikũ ciacio. Ona mori ciothe we. Mori. Ĩ mori No ciothe. ndegwa no ĩtwarirwo. Ndegwa rĩ, ndegwa nĩ kũnungĩra. Na ĩngĩrũgĩrĩra rita rĩmwe ũmĩgirie no ĩkũrage, yenjaga thĩ. Ndegwa. Ĩĩ. Yenjaga thĩ. Ĩĩ. Nĩ ũkĩigua wega nĩ. Ũmĩgirie. Ĩũkũraga. Ĩtihaga. Ena mũndũrũme. Atĩ. Ituga ũngĩethe mũtumia akwandĩkĩre ceki rĩ. O rĩrĩ rĩ, wĩrũgie ũhane ta wauma. Oh. Oh, ĩngĩ ya namba 5. Ĩĩ. Aya, nĩ akwandĩka. Atukanagĩrwo tondũ rĩu rĩ, nĩũĩ mũndũrũme mĩtwe ĩrĩ. Na mĩtwe ĩyo ĩrĩ ndĩciragia concurrently. Nĩ ũmwe wĩciragia. Ũmwe ũgĩciria ũyũ ũngĩ ũkoragwo toro biũ biũ biũ. Na ũmwe kwa rĩu ũyũ ũngĩ naguo ũgĩciria. Nĩkĩo mũndũrũme ona ũngĩtinda ũkĩmwarĩria nĩ ũndũ areciria kana ena ndoĩ kũ multitask. A man doesn't know how to multitask. Koguo mũtwe ũmwe ũgĩciria ũhoro wa development ũyũ ũngĩ ũkoragwo wĩ toro. Naguo wokĩra nĩ ũthũkangagia ũkarĩa kĩrori kĩrĩa gĩtagwo by Yusuf and Sons gĩkagwa thĩ. Gĩgathira. Ngai arogĩtũteithia. Nĩkĩo Mĩtwe augire ĩyo nĩkĩo yerĩ. Ngai augire nĩ egũtũhe mũteithia tondũ tũtingĩhota gwĩteithia. Mũtingĩhota You gwĩteithia. need a helper, a compliment wa gũtũteithia hau nĩ Ngai hega. aromũrathima mĩtwe ĩyo ĩrĩ Na ũrĩa ĩgakorwo ĩna wĩgĩrĩire ĩ mũtumia mĩega. nĩ agĩrĩire kĩndũ Nakĩ? kĩ bata na akagĩa favor kwĩ Ngai. Ngai wa matu-inĩ. Ta maka nĩ kũrĩ favor ũtangĩgĩa ũtarĩ na Esther. Nĩguo. Some of the, by the way it's true, some of these favors ona nĩ kũrĩ handũ wathiĩ kĩmũrango kĩahingũka ũguo, it's because Esther is in your life. Exactly. Ũtangĩrĩ nake mũtũrĩre-inĩ waku. No There rĩu are doors that, harĩa that hamakagia get very nĩ closed. thimo nĩ thimo 22:14 mũndũrũme mũrakarĩre nĩ Jehova arekagĩrĩrio andũ anja mamwanange rĩu hau naho. Rĩu acio Ti rĩu mũtumia nĩ andũ anja. nĩ arĩa rĩu tugire nĩ njangiri magagũthĩnia makaiya indo cio. Magatũmwo. Ĩĩ makaiya indo ciothe. Anga icio nĩcio ngoma ciaka cia gũka igakũhuruta ũguo. Anyway, Ngai nĩ Ũgahuruta mwega. nginya kĩrĩa wĩnakĩo Ngai ũgatigwo nĩ ũguo mwega mwana witũ. Kate. Rĩu rĩ, ndĩ Yes. kamwana kanini rĩ, njoke o hau rĩ, nĩ ndakaga nyũmba ya mĩcakwe ya ngoroba. Ciathandũrwo wĩra ũrĩa warĩ mũnene rĩ, nĩ gwaka ngoro Ngoroba. Na ndiakuaga ngoro na yagwa. Ũi. Ũmũthĩ njakĩte ya ihiga. Amen. Kĩarĩ kĩroto. Mwana wothe ũsucceedaga nyoni ya kũmbũka ĩmenyekaga ĩ thĩ. Ũngĩona ciana igĩthaka kamũthako keho wone ũyũ nĩ ahingũra supermarket, ũyũ nĩ anjia gũthomithia, he kĩndũ kĩrabatara kũnanjwo gĩ thĩinĩ wa mwana ũcio. Tondũ mũndũ aciaragwo ena kĩroto na njata yake, na njĩkĩre in quote tondũ ndikwenda gũtonya mwena ũcio andũ marabundithagia ũhoro wa njata ciao anga nĩ ciorire. Nyota. Ĩĩ. Kuna nyota mwanangu. Na nyota ya ndoa. Rĩu wa mbere tũtitongoragio nĩ njata. Okay? Tũtitongoragio nĩ njata. In the Old Ũguo Testament, ndarikana hĩndĩ mwana wakwa anjũririe atĩrĩ, o gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ tũrahonda nĩ gũgĩtigwo nĩ mũthuri wakwa. O tũkĩaria, my daughter is my friend, you know that. I know. Akĩnjĩra atĩrĩ, mamangu, kwani huna nyota ya ndoa mama? Kau nĩ kega. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. The truth is, o mũndũ nĩ arĩ kĩroto. And no matter how long it takes, nĩ gĩgakinyanĩra. What's the dream? Nĩ hinya ũcio wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku ũrĩa Colossian ĩrauga there is a deposit of God in our lives. Na tũtitongoragio nĩ njo nĩ stars, tũtitongoragio nĩ iroto. Iroto ciũkaga kũhũra mũhũri. But do really stars exist? Ũguo ũguo andũ maugaga nyota yako rĩ, kana nyota rĩ, what, ĩyo what is that? Nĩ rĩrĩ nĩ ũtheri ũkwaragĩra thĩinĩ waku, kĩmũrĩ kĩrĩa gĩkwaragĩra. In the Old Testament, which was a type and shadow of the New Testament, andũ matongoragio nĩ njata, njata ĩrĩa igũrũ. Even you see the wise men from the east, the magician, astrologers, matongoririo nĩ njata. But in the New Testament tũtongoragio nĩ Roho Mũtheru. That's the difference. Hĩndĩ ya Mutha matongoragio nĩ gĩtugĩ kĩa mwaki, itu, na nĩ kũrĩ hĩndĩ matongoragio nĩ araika, ũkaigua the angel will go before you, mũraika agathiĩ mbere. Because araika wĩra wao nĩ messengers and they are in position 5 in the God hierarchy order, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ horizontal, it's not vertical. Horizontal nĩ kuga theocratical government, kuma God the head, God the Son, God the Holy Spirit, man. And angels. Angels number five. So they are Ũyũ our ũngĩ nĩ vertical, nĩ vertical nĩ democratic. demonic. Demonic. It's Demonic. Satanic. Is it democratic or demonic? It's also democratic also. Okay. Rĩu no rĩu tũraria ũhoro wa theocratical. Theocratical nĩyo horizontal. Na because it's a kingdom. Na koguo rĩ, o mũndũ o wothe rĩ nĩ akaga okaga thĩ ĩno ena kĩroto. Na mũndũ ũtarotaga ena thĩna. You must be a dreamer. Kũrĩ iroto na nĩ kũrĩ cioneki. That is vision. Joel ĩrauga, in those days young men will say vision, old people will dream. So dream are not for babies, it's for old people, even kĩroho-inĩ. Na another very very important point ngwenda kũrehe nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũhetwo kĩheo gĩa gũtaũra iroto ciene, tondũ andũ nĩ mageragia kũ-interpret. Among the gift of the Holy Spirit, gift ĩmwe nĩ gũtaũra thiomi, Thiomi. But not dreams, because dreams are so personal. Kĩrĩa ũrarota kid, it is so personal to you, alright? Na nĩ ũndũ wa deception, kũheneka, andũ aingĩ nĩ marũmagĩrĩra iroto. Jesu akiuga, "Signs and wonders will follow you." Mũndũ wothe ũrarũmĩrĩra ciama handũ haringwo ciama no arũmĩrĩre iroto. Niĩ ndĩ mũroti. Tofauti yakwa na andũ arĩa marotanagĩra nĩ atĩ niĩ nyambaga kwĩrotera. Nginya mũtumia ũrĩa hikĩtie ndambire kũmuona kĩroto-inĩ. Na nĩkĩo dream is a hidden message from God, not necessary from God, tondũ kũrĩ iroto ciũkaga nĩ kũrĩa ũkahũna. Actually, Ngima ikaruta wĩra biũ. Ĩĩ, mũiyũro wa maũndũ. Kũrĩ iroto ciũkaga nĩ tondũ wĩna stress or fatigue. Kũrĩ iroto ciũkaga nĩ tondũ hena truth. Na ngoma. Truth, he truth ĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Kũrĩ iroto ciũkaga nĩ tondũ there is a blessing or a curse, ta kĩrĩa Joseph ararotire, arona riũa na mweri ikĩmũinamĩrĩra, arona ikabũ ikĩonorio, arotaga ũhoro wa ũthamaki a Benjamin na Judah makĩmwĩra, koguo nĩ ũrĩtwatha nona. Na nĩkĩo ona mũini ũmwe ainire akiuga ti andũ othe maheagwo kĩrĩa ũrotete. Andũ angĩ no magũtĩrie. So we have people in the Bible who Na dream. kũrĩ iroto cia warning. Hau nĩ tũgũka. Actually, nĩgetha ndikariganĩrwo, iroto ihutagia maũndũ matatũ basically. Number one, edifying. Edifying nĩ gwaka. Number two, direction. Any godly dream will bring direction. Number three, warning or comfort. But any dream that bring confusion ndiumĩte kwĩ Ngai, because shaitani no akũhe kĩroto, ngoma no akũhe kĩroto. Ngoma nĩ maroho marĩa makuĩte marĩ ũkiri-inĩ, ũkarotaga mũkĩrĩa mĩcere, mũkĩ-entertainwo. Kai. Nĩwona? Na nyama. Ĩĩ, iroto ici so demonic, iria twĩtaga negative dreams. Ũkarotaga wĩ mũtumia no he mũthuri ũrekenia nake, ĩtagwo incubus. Incubus na kĩratini incubus, roho wa kũ have sex na strangers. That's why when you get born again, when you get born again and nĩ kũrĩ andũ mwatonyanĩte nao, there must be disconnection of the soul tie. Mũndũ wothe wanoka ũtũũro-inĩ waku mũkaingĩrana through covenant ya sex, it na siri ĩkĩgĩa, nĩ okaga kĩroto-inĩ na agagũthĩnia. So if it's a man dreaming with women, ĩtagwo incubus. Rĩu nĩwona kĩroto gĩothe kiumĩte kwĩ Ngai, tondũ nĩ twarĩkanĩra kĩroto no kĩrehwo nĩ Ngai, no kĩrehwo nĩ caitani, na no kĩrehwo nĩ ngoma. Ngoma na caitani nĩ indo O ti igĩrĩ. ũndũ ũmwe. Ti ũndũ ũmwe. Ngoma nĩ maroho ma kwanyu marĩa makuire, nĩ marehaga, they appear in the dream. Na nĩ kũrĩ kĩroto kĩu gĩũkaga nĩ ũndũ wa careless living. Kĩu ndagweta you had lived a primitive life, primitive mũtũrĩre immoral. Andũ arĩa othe mokĩte ũtũũro-inĩ waku na ndũrĩ wa disconnectwo nao, nĩ ũrotaga nao. Promiscuous life, that is. Ukarota having sex, if you're a woman, with the strangers, they are spiritual men, ĩtagwo succubus. Ĩno ya arũme nayo nĩ incubus. So this has to be, you have to be delivered kuma kũrĩ those soul ties. It can also come mũndũ wakuire na mwarĩ ndũgũ mũno nake, nĩ relative, ũkarotaga nake through imagination, because all this is through imagination, as also sex is also through mind. It's mindset. Koguo rĩ, nĩ meciria maitũ, na nĩkĩo Romans 12 verse 2 ĩrauga tũcenjio meciria maitũ nĩ kiugo kĩa Ngai. We become programmed nĩgetha ona rĩrĩa tũrarota rĩ, tũkarota iroto in line with the word of God. Koguo andũ aingĩ marotaga iroto negative, ndĩraciĩkĩra in bracket negative. Ũkarotaga ũkĩrĩa, any dream that you dream eating and you are in a dream, and particularly ũkĩrĩa nyama, nyama representaga gĩkuũ. Oh God. You see that? Ũkarota ũkĩrĩa irio cina njuĩrĩ, nĩ ũrĩrogwo, and also shows a careless life. Nona actually any type of food in the dream ti njega. Ũngĩkona ũkĩrota ũkĩingĩra ngari, ngari ĩkĩrũgama ũingĩre, ndũkanaingĩre, kĩu nĩ gĩkuũ. Na andũ arĩa makuaga kaingĩ matanakua, maregana na gĩkuũ, nĩ maugaga he ngari ĩgũkĩte, he mbathi ĩgũkĩte, ngari kana rũĩ rũgĩgũkua. This talks about gĩkuũ. No ngari ĩngĩkorwo nĩwe ũratwarithia, yonanagia ũtungata. It's a dream. Actually, before I came here, nyingĩre rĩera-inĩ, ndarotete maita maigana ũna, maita merĩ matatũ, ngĩhunjia na ndege, chopper, and ngaiguaga biũ nĩ rwĩmbo rwakwa rũrahũrwo, nĩ niĩ ndĩrahunjia. Only when I came to realize atĩ nĩ ndĩrahunjia rĩera-inĩ nĩguo ndamenyire I had seen this. Nona koguo Ngai nĩ ekĩraga kĩroto, na nĩkĩo twagĩrĩirwo kũgĩa na knowledge. Ũkĩrota we no ũrarota atĩa? Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũndũ akĩrota na school uniform na nĩ arĩkirie cukuru mĩaka 20 years down the line, kana e cukuru yao, ti kuga nĩ endete gĩthomo, nĩ roho wa gũthiribata ngari na gũtirĩ ndoro, and you need deliverance because there is stagnation. There is no way ũngĩrota ũgĩka kĩgeranio na nĩ wagũire, kana ũkeka wherever, kana nĩ kũhĩtũka, kana school uniform, it is a past thing. Kũrĩ andũ Ngai arathimaga, ũgathiĩ majuu kana ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ, ũkarotaga wĩ gĩcagi, ũkarotaga wĩ kanyũmba ũkarĩa ka ndoro. That is not a good dream. Tondũ kĩroto kĩndiraga na past, vision ĩkuonagia mbere. Okay, kĩroto kĩo kĩaragia ũhoro wa past, but it can also give confirmation ya maũndũ marĩa Ngai egũgũtonyia ũhĩtũkĩre, tondũ in the dream Ngai no adecide gũ communicate nawe. Na nĩkĩo ũkuona Ngai nĩ aceragĩra Adamu kahwainĩ gũka makaria. We see people in the Bible who are dreamers. Mũtumia, mũthuri ũgwĩtwo Abimeleku, mũthamaki, nĩ arotire. Actually nĩ mũka warotire, na kaingĩ atumia nĩ aroti mũno gũkĩra arũme nĩ ũndũ wa ũmũ wa ngoro. Arũme matirotaga mũno, no atumia nĩ marotaga mũno, na gũtuĩka rĩmwe nĩ mathiaga to the extent ũgakora mũndũ nĩ ararota toro na nĩ kũmĩaramia. Ũngĩona kĩroto ta kĩu, na mũno mũno wone kĩoro thĩinĩ wa kĩroto, ũcio nĩ mũtego, ndũkaingĩre. Na ũgĩthiĩ bata mũnene kana bata mũnini kĩroto-inĩ yonanagia judgment. There is a spirit of judgment. Actually indo iria irũgamagĩrĩra judgment kana ituĩro nĩ bata mũnini, bata mũnene, kana sewage. Konaga gĩko, konaga ũkĩũmbũka, no nĩ ũrona maya nĩ ma sewage. Any filth, anything to do with the filth represent judgment. Oh my God. Nĩwona? Na actually it is so correct because indo icio nĩ icio ihũthĩkaga thĩinĩ wa ulimwengu wa kĩroho kũrogana indo cina gĩko. No ũrote na matumbĩ, ũkona matumbĩ maku nĩ kũragwo maroragwo. It is talking about your children. Na nĩkĩo thĩinĩ wa ulimwengu wa kĩroho arogi metagia matumbĩ nĩgetha makue ciana cianyu. Oh God. Atumia amwe ũkaigua nĩ oha nda nderĩ, oha ya mũkiha, kona mũtumia ũcio ndagaciara, atua gũciara akahũnithia mwana ũcio, akoragwo oragĩirwo kĩroho-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wa family members wĩtagio matumbĩ, agatwara matumbĩ macio na akerwo athiĩ agaikie rũĩ. Aikia rũĩ nĩkĩ? Nĩ gũte mbegũ icio ciothe kuma ciake na andũ arĩa metanĩtio nao cikagĩrwo kĩroho-inĩ. That's why we need to pray, we seek God nginya ciana iria itaciarĩtwo, we cover them. Twĩ hamwe? Kũrĩ iroto andũ marotaga, ũkarota ũkĩhũrwo mbara nĩ andũ ũtaramenya nĩa, strange battles, kana ũkĩambata kĩrĩma. Yonanagia hardship in life. No ũrote wĩna gĩtambaya, ũkona gĩtambaya nĩ kĩombũka in the dream, nĩ kuonania riri nĩwe ndũrĩ na riri. Kana ũkarota ũgĩtarũrwo nguo, kana ũkarota wĩ thoko wĩ nũi, we wĩ thoko wĩ nũi. Kaingĩ yonanagia nĩ ũrĩconorithio. You see this? No ũrote andũ makuĩte, ũkona nĩ ũronio. And there are people who operate in that. O ti diviner. No mũndũ ũcio wamũthikĩrĩria nĩonete ng'ani atanakua. Kũrĩ andũ monagio maũndũ ta macio, ti ũragũri, but this is a dream to give you warning. Rĩu nĩ ũndũ wa kũrigwo kwaga kũmenya kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩa arotire akĩona ng'ani agĩkua, arĩ na authority ya kuoha gĩkuũ kĩu. That's why God bring dream to you. This is why mũthamaki Abimeleku mũkararota akonio ahana ngui nguo, akerwo ingata ĩra mũndũ ũyũ cokia mũka ũyũ wene. Na mũthamaki akĩigua mũka onokorwo gĩtĩkagio gĩaka kĩarara nĩ amwĩtĩkirie. If it was not the wife through the dream, Abimeleku nĩ kũragwo angĩoragirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa maguta. Na actually gũkomia kwa Sara na Abrahamu kwa mũthamaki ũyũ, roho wa barrenness ũgĩtonya kũrĩ family ĩyo, because there is impartation of anointing, there is impartation of prosperity or poverty through association. Kũrĩ mũndũ ũgĩkoma gwaku agũtigĩre roho ũcio. And so I was praying with a brother the other day, akomborete nyũmba, na kũrĩa akomborete mwene nyũmba ĩyo ndaciaraga, ageretie atumia aingĩ. Rĩu nake mũrũ wa ithe witũ narĩ mũini akombora indo ciake nginya macini cia kũina igĩtahwo. Nĩguo anjũragia kĩũndũ gĩkĩ rĩ kĩamũkora tondũ ndarĩ ona ũguo. Ngĩmwĩra where you went to rent mwene nĩ barren. So this is the thing, so people have to be very careful. Onokorwo ndũgũtinda ũgĩtuĩria andũ acio nĩ maciaraga kana maticiaraga, they are people with spirit, maikagĩria andũ ma spirit. Koguo kũrĩ iroto ingĩũka nĩ tondũ nĩ wĩikĩirio ũrotage matũhũhĩko, ũkarotaga na confusion, because na, and one thing God is, Ngai ti Ngai wa confusion. He's not the author of confusion. So the dream that is full of confusion is not coming from God. Koguo much as we would teach people to dream, nĩ wega gũcora raini kũmenya ũrarota nĩ kũrĩa ũkahũna kana nĩ mũiyũro wa maũndũ kana nĩ ma ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku, because the truth that is in you will force you to dream. Okay, ta rĩu maita maigana ũna nĩ ngoretwo ngĩthoma ngona ndĩna audience ya athũngũ. What does that put me into? Nĩ ndĩrahunjia majuu na nĩ ngũthiĩ majuu. Exactly, that's a dream. Kĩka nĩ ũrona itanathiĩ kũhunjia na gũkũ kwa kabira nĩ ndarotire ngĩstruggle kwaria gĩkabira itaramenya, because God was preparing that meeting. So you dream that which you desire, because a dream nĩ yũkaga nĩ desire. Kũrĩ mũndũ ũrotaga agĩaka nyũmba, ũkarota na iroto ta icio nĩ ciũkaga wega mũno, kwaca ũgĩtara mabeca, tara mabeca kwaca ndora cia ngirini na ũkaigua nĩ ũnogire gũtara. That means there is prosperity that was on the way. And in that connection no wone ũkĩrota ta ihinda ta rĩrĩ ũkĩgeithia Ruto kana Rigathi, ĩronania kwĩna ũhotekanu no ũrũgame gĩtĩ kĩa MCA ũingĩre. There is connection yaku na Na ũthamaki leadership. Na leadership. No ta rĩu ũngĩona ũkĩrota Kalonzo agĩcera gwaku kana Raila, ũmenye ndũrĩ ho, ndũrĩ ho, kwĩna upinzani. Hĩndĩ ĩmwe mũtungatĩri rĩ, nĩ wega wa topic citũ nawe rĩ, nĩ atĩ ona itanakinyĩra audience, ithuĩ nĩ twamba nĩ ciambaga gũkorwo nĩ citũhutĩtie handũ. One time itarĩ ndahonoka, hĩndĩ ĩyo ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno and I was very bitter. Nona bitterness ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa ngoro nĩ gũtiganĩrio nĩ family yakwa, nĩ gũtiganĩrio nĩ andũ aingĩ. I was very bitter and alone. Mũthenya ũmwe ngĩrota ndĩ kũndũ rũĩ-inĩ, ndĩ rũĩ-inĩ ndĩrageria kumĩra, nona ũrĩa mũndũ ageragia gũtubĩra umĩre. No rĩu nakuo kũrĩa rũgongo rĩ, mĩgogo, nona mĩgogo ya mĩtĩ mĩingĩ ĩroka atĩ mũgogo ũyũ ũngĩkũhutia nĩ wathiĩ, na rũĩ rũu nĩ rũnene mũno. No nĩ ndonaga kĩongo gĩakwa kĩrĩ o igũrũ, it was still above wa mĩgogo ĩno, no ndĩrathiĩ no rũĩ rũu nĩ rũkuĩte gĩko. Gĩko kĩingĩ nĩ mũno. Judgment. Ĩĩ, kĩarĩ na gĩko kĩingĩ mũno. No mũtwe wakwa nĩ warĩ igũrũ na nĩ ndathire ũguo ngĩhota kumĩra. So rĩu nĩ hĩndĩ waria ndaririkana I was very bitter. Bitter. Na korwo nĩ woĩ, korwo nĩ Ngai nĩ akũhe nĩ warĩ na revelation, because my people lack because of lack of knowledge, you'd have arrested those spirit, you'd have arrested maroho macio. No, the purpose ya Ngai gũkũ elevate akũhũthagĩre through the dreams. We have Apostle Paul akĩrota akauga nĩ oirwo akĩrutwo thĩ ya mbere agĩtwarwo ya gatatũ, na nĩ ũndũ wa ũgĩ ũrĩa arĩ naguo nĩgetha ndakanae gwĩthũnũra, Ngai agĩkĩra mũigua nĩ ũndũ wa knowledge arĩa arĩ nayo. But Ngai akĩenda gũtũ lift na akĩenda gũtũhũthĩra, he does his own operation. Ũngĩkona mũndagĩtarĩ ũragwoka operation atakũgonetie, ũmenye ũcio nĩ mũndũ mũgo. Ngai atwĩkaga operation twĩ toro. It is through that operation. That's why bed is a gift from God. Toro nĩ kĩheo. Apart from muoyo, number two kĩndũ kĩ bata mũno Ngai ahete mũndũ nĩ gũkoma. Sleep is a gift from God. In Genesis chapter 4, rĩrĩa Kaini oragire Abili, Adamu erirwo go back to bed. Agĩciara mwana wĩtagwo Seth. So bed is a gift. Na Ngai arathimaga endwa ake me toro. That's why ũrĩrĩ waku nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũtarĩ mũthahu nĩgetha iroto njega igokaga. Harĩ irio ũngĩrĩa cia mũthemba fulani ikũrehere thĩna ũkĩrota. Karotaga ũru. Ta rĩu ũngĩmenyera kũrĩa nyama cia emu, mahu, mara, mahũngũ, matharigo, matũ, mani, ũrĩrota ũgĩteng'erio nĩ ngui. Rĩu ũkarigagwo nĩ kĩ kĩroto kĩreka. Ũmenyera kũrotaga ta rĩu Bishop Wambotige, this is a very serious Acha discussion. twĩ ndĩraria ũrĩa kũrĩ. Atĩrĩrĩ, Gũtirĩ Kate, kũrĩ maũndũ ta imagine mekũremithania. ũrĩrĩ na rungu nĩ ngũkũ ĩkomereirie. Ndũĩ ũcio ĩyo ti bedroom nĩ kĩaga. Rĩu ũhotekanu waku kũrota ũkĩrekia matumbĩ wĩ igũrũ mũno na rĩu ũrĩkoragwo ũgĩteithia. Wanyita? Ndũĩ mũrĩu ũmwe gũthiĩ akeigĩrĩra ũrĩrĩ akarota e kwa Ngai. Andũ arĩa maragia no makĩmwĩra rĩu nĩwaremwo gũikara ta mũndũ, rĩu ũgũikara ta ngũkũ na ũmenye nĩ ũkũrekia. Hatirĩ thĩna, ũkoe mwera ũrekie matumbĩ, akĩrekia rĩa mbere, rĩa kerĩ, mũtumia akĩmũkora akĩmũria ithe wa Njoroge kaĩ ũgwĩteithagia ũrĩrĩ kumbe nĩ kĩroto. And actually, Ndĩkũrekagia actually, Sayuni. on a serious note, kũrĩ andũ marotaga magokĩra magathiĩ makĩaragia. That is dangerous. Kũrĩ andũ Nĩyo marotaga ĩtagwo sleep paralysis. Ĩĩ. Rĩu tiga night learners. Kũrĩ andũ angĩ maikagĩrio roho ũkarota ũkoya mũtũngi. Ũgathiĩ Literally rũĩ. ũgathiĩ rũĩ Ũtukũ. ũtukũ. Kũrĩ andũ marotaga makĩrũa ũgatarũra. Nĩ bipolar, it's a spirit of bipolar. Nĩ roho wĩnaguo. A demon possessed person. Ũkarota ũgĩkaria magego. Na mũndũ ta ũcio mũgĩkoma nake no akũrĩe. Ũtukũ. Na andũ marotaga makĩyaragĩria. Gũkĩrĩ marotaga mũndũ agathuguma ũrĩrĩ. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkarota wĩ kĩoro. Those are dreams I'm talking about. Ona ũtuĩka imwe rĩ, imwe no ciũkane nĩ ũndũ wa premature personality. Premature personality nĩ kwaga kũgimara tondũ nĩ ndirikanaga ĩ nĩ ũndũ wa ũgũta na mũrerere waku ũrĩa ũreretwo environment. Harĩa ũrĩ waiga ũrĩrĩ rĩ, ũgekĩra kamũberethi mwena ũyũ atĩ rĩu no mathiaga no kwĩgarũra tu ũgeka. Ndũĩ nĩ ka spirit keho gatonyaga andũ na nĩkĩo Ngai akananĩtie gwĩteithagia nyũmba Deuteronomy 23:11 to 13 tondũ nĩ indo ci thahu. Andũ arĩa metĩkĩrĩtio gwĩteithia nyũmba nĩ mũndũ wĩ thero, mũndũ ũtete gĩtarania, mũmaraya tondũ nĩ arĩhũthĩra. Matumbĩ marĩa marĩagwo nĩ arũme gũkũ kwa mĩkawa ĩno ti matumbĩ, nĩ makoragwo matumbĩ matukanĩtio na tũmai tũnini, gakoragwo ũguo. Nĩkĩo ũtuĩkaga mũnage. Ũkũnyita ũhoro? Na arogi nĩ mahũthagĩra mai, nĩkĩo maigaga mai nyũmba. Aya, Koguo ti koragwo wega. ũguo na he mũirĩtu wanjĩrire atĩ arotire. She was doing very well, endagia nguo taũni. She had a very big boutique. Mũthenya ũmwe akĩrota akĩrĩa mũgate, no ararĩra kĩoro. Kĩoro gĩkĩ nĩ gĩthambie, nĩ ta cioro ici cia kanjũ. Nĩ thambie, no nĩ arona nĩ kĩoro. And from there her life When mũndũ angĩnagwo agũrũke rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgũrũkaga agathĩrĩrio gũthiĩ gũikara handũ hatheru. Maikaraga dustbin-inĩ. That's a dwelling place ya ngoma. This remind me cũcũ wakuire tene wa cũcũ wa my mother in law. Atĩ nĩ arotete athiĩte kũndũ auma thĩ ĩno agĩkora gwa caitani kũhana scrabble. Nĩ gũcokanĩrĩria cuma ũũ na cuma ũũ ũkorogania wĩra ũtathiraga ũhana gwaka ma scrabble. Rĩrĩa acokire muoyo nĩguo athaithire ciana ciake akĩmera mwĩrirei honokai tondũ ũũ nĩguo ndĩronire gwa caitani kũhana. Na Ngai angĩkũbĩba nĩ akuonagia agakũhe a true picture ũrĩa kũndũ kũu kũhana. So dreams are very important ũtũũro-inĩ witũ. Na kũrĩ andũ marotaga ũkariganĩrwo nĩ kĩrĩa ũrarotire. You should dream na ũririkane kĩrĩa ũrarotire. Alright? Tondũ ririkanage macigo. Macigo. Ũguo. Ĩĩ. Rĩu nĩ ngũgwetete iroto ciũkaga kwaca karũcinĩ ũguo. Ti kwanja kau ga kũhuria ũguo nĩ gatoro, iyo ĩyo ti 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 Kangĩ gatoro. Kahuragia mũndũ ũkarota he mũhĩndĩ wa gũithia mbeca rĩu ũgacaria. Ũgacererwo. Ũgacererwo nĩ gũthiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Ũgĩcaria makũnia ũgakora mbeca hatirĩ. Ti he mũhĩndĩ wa gũithia Kau mbeca. ti kega. Kega ũrathiĩ. Koru. We don't live a life of dreaming, but it's good to become a dreamer. Joseph was a dreamer. You see, Daniel was a dreamer. Oh yes. Baker was a dreamer. Na kĩroto kĩa Juthu nokĩo kĩamũikirie mbere tondũ ona athiĩ prison no arotire na nowe wataũraga iroto, nĩ ataũraga iroto cia politician. Danieli akiuga ng'ombe 7 ndĩrona hĩnju na ingĩ noru, agĩũka agĩtaũra nĩ ũkũhũta, nĩ ũkũrĩa nyeki. A dream will take you where God wants you to be. Ũkũnyita ũhoro? Koguo rĩ, Ngai nĩ arenda tũkoragwo thĩinĩ witũ nĩgetha Roho Mũtheru anjia kũruta wĩra handũ ha kũrotaga ta diviners, rĩu tũkarotaga ta ciana cia Ngai, karotaga na maũndũ ma hinya na maũndũ mega. So rĩrĩa njugire, rĩrĩa ndakaga na mĩcakwe, there was a dream that was in me ya ngorogaga njake na mĩcakwe. Incidentally, andũ aingĩ arĩa wonaga matarĩ matwarithia mũbara me ihĩĩ, kwĩna ũhotekanu matigatwarithia ngari. Kaho twarithia mũbara ũkĩhũraga honi pipipi na signal na hazard na nĩ ũrahĩtũkĩra mbere ya thoko, gũtirĩ mũndũ ũretigĩra. Na ũkiumbaumĩraga. When you have a dream, you don't fear. Yeah, sure. Because dream nĩ yokire ĩkĩhũra mũhũri. Alright? Nĩ ũramenya nĩ ũkaumĩra. Atumia aingĩ arĩa matarĩ ciaraga rĩ, ũngĩrora rĩ, matiarurumithagia nyondo njũrũri onokorwo nĩ kwarĩ njũrũri. Matiathakaga chama makoya ndoro ũguo agathondeka ũguo na agathondeka tũndori. Na tũmĩiko. Ing'ano ta icio. So that was a dream. Na mũciari Na kũrugania. Na kũrugania kũu. It was a dream in physical form. Ciana nĩ irotaga no. No mwana ũngĩona agĩthitũka. Ũkona he handũ athitũka ũguo akarĩra, kwĩna ũhotekanu mwana ũcio nĩ aratecwo nĩ mũirĩtu wa wĩra. Nĩũrona? You need to get alarm of that. Don't take for granted. Iroto nĩ cia andũ agima tondũ this is a hidden message Ngai arahe andũ ake. So God has decided kũhĩtũkĩra kiugo gĩake, kũhĩtũkĩra ndungata ciake, kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru akwarĩrie. No nĩ ũndũ wa ũhoti na hinya ũrĩa Ngai enaguo, he is an awesome God. Nĩ Ngai wa gwĩtigĩrwo. Akamenya akũrehere bait by bait, akũrehere in a trace, kahora kahora through the dream. So a dream is a hidden message from God. Na nĩkĩo twĩna Roho Mũtheru ũrĩa ũthuthuragia meciria ma Ngai. That Holy Spirit will search the mind of God, acoke akũbundithie nĩgetha wathiĩ rĩrĩa ũhurũkĩte rĩ, Ngai agĩgwĩka operation rĩ, agakuonia kĩroto. No wone Kate ũkĩongithia na nĩ ũrĩkĩtie gũciara. That one is talking a lot of great blessing. Na mũno kana ga kahĩĩ, ona ũkĩongithia kana ga kahĩĩ, he kĩheo gĩũkĩte kĩ njĩra, mũciraikĩre ciana ciaku nĩ ikũgĩa na athuri. This is a dream confirmation God is putting to you. Ũkĩrota na kana ga kairĩtu kenjaga na mũno ũgĩciarĩra bara, he roho wa gũtunywo, hena roho wa gũtunywo wĩ njĩra. So when you dream this wĩna roho wa Ngai, it is you to cancel the dream. Na wakorwo ndũrĩ na ũhoti rĩ, ũka involve mũndũ wĩna maguta ma Ngai nĩgetha mũhote kũrũgamia kĩroto kĩu. There are others dreams that God will show you, ũkĩũmbũka na ndege, ng'ano icana ũguo, elevation in life. Ici nacio nĩ twetagia hinya wa mũndũ wa Ngai nĩgetha kĩroto kĩu gĩkinyanĩre. You read the book of Daniel 21, ũrĩa Daniel ahingire kũrĩa na kũnyua actually thikũ 21, na atĩ kwĩ mũraika wokaga akahingĩrĩria kĩrathimo. The Prince of Persia. Yes, the Prince of Persia. So that's why we seek God. Na mũndũ wothe intercessor, mũndũ wothe ũhoya, every time I've always gone to prayer center, ndiagaga kũrota. I have always dreamt. Rĩrĩa rĩothe ndĩ excited harĩ ũndũ wa mwanya Ngai aroka kũnjĩkĩra, I see it in the dream. I see it in the dream. All right? That's how we get blessed. Nĩkĩo maandĩko marauga Ngai arathimaga endwa ake meto Metoro. Metoro. It is not when you are working. Ũikarĩte thĩ ũguo ũngĩona ũkĩrota wĩna gathĩna, ndũngĩrota ũhingũrĩtie maitho. That's why there must be an operation. Na nĩkĩo environment rĩ nĩ affectaga iroto. Bedroom yaku ũngĩpaint rangi wa black, that's a shrine. Wagĩrĩirwo ũpaint rangi romantic tondũ nĩ kũrĩ rangi hostile ta blue. Much as it's a godly color tondũ yonanagia heavenly connection, yonanagia muoyo, yonanagia deity. It should not be painted bedroom. Ũtheri ũcio sharp wa bulb ndwagĩrĩirwo gũkorwo bedroom. There must be a friendly romantic color, color ta pink, color babyish in the dream. Na gũtigakorwo kwĩna indo ta rĩu kũrĩa thito gũkorwo kwĩna hurubarũ na macembe ũrĩrotaga ũkĩruta wĩra. Ũgĩatũrĩrwo ibuti na ũmenye ũgĩatũrwo ibuti kĩroto-inĩ ũkũrutia haha nginya maĩ mahiũ. Rĩu ũrĩũkĩraga wĩ mũnogu ũkarigagwo what is happening. Makinya nĩ maingĩ. Nĩ makinya manene kana ũgĩthinga ũmũthĩ nĩ amathingaga. So this is a dream showing you kũrutithio wĩra ta mbogo. It shows that ũraruta wĩra ta njogu na ũrarĩa ta nyenje. Nĩ hardship. Kana wĩ mũndũrũme wĩ toro ũkonaga wĩna ihu. Nĩ kĩ kĩu ũkuĩte? When did the men get pregnant? So this showing abnormality of life. No ũrote wĩ mũrwaru mũno na gũtirĩ mũndũ ũroka gũkũrora. Kaũta wĩ mũrwaru mũno kana wĩ njera na ndũrĩ wamĩingĩra. This showing in the spiritual realm wĩ mũrwaru. In the spiritual realm kwĩna cioho iria Ngai arakuonia, because we have agreed kĩroto kĩhutagia maita mata maũndũ matatũ. Tũtigithũkanie kĩroto gĩũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ matano marĩa tugire. Number one, na nyongerere ya gatandatũ, even because of environment harĩa ũkomaga. Kĩroto nĩ gĩũkaga nĩ ũndũ wa truth, fatigue or stress, the truth, blessing or a curse. Haya, environment, truth, curse. Curse or a blessing. Or a blessing. Kana stress kana mũiyũro wa maũndũ na environment rĩ, ndũngĩkomera gĩtanda ũkomere mattress ya second hand na nĩ kĩgongona, because ũrĩrĩ ti gĩtĩ. Ta rĩu ũngĩkorwo wakomeire mattress na yakomeirwo nĩ mũndũ waugaga nasahau, rĩu ũkorota ũkĩona andũ acio magĩkwĩra ũguo. Nĩguo ma. That's why andũ aya naha western harĩ ũndũ moĩ tũtoĩ. Mattress ciao matiheanaga relative, mainũkaga nacio. It is an altar. Bed is an altar, nĩ kĩgongona, na nĩkĩo ũrĩrĩ ũkoragwo na mĩramba ĩrĩ na mĩarĩro. Gatagatĩ ka mĩramba ĩrĩ he kamũtĩ gaceke mũno kahũrĩirwo mũcumarĩ wa inji 1.5, na ndũngĩ bureki gĩtanda kĩu. No stairs ciakagwo no gekĩra cuma cia kũ reinforce, tondũ ũkomaga ũkomete. When you are falling down, you register less weight. Ũngĩgĩa habit ya gũkũrũgagĩra gĩtanda nĩ gĩkũ break, na nĩkĩo Ngai akĩenda gũkũhe kĩroto akũgonagia agagũkomia ta ũrĩa arakomirie mũndũ ũgwĩtwo Saulu e igũrũ wa ndigiri agĩthiĩ Dameski. Arakomio, arakamwo maũndũ marĩa mothe, ũgĩ ũrĩa wothe naguo arakĩra akiugaga rĩu ona athomithĩtio nĩ Gamaliel, ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda, ngwenda kũmenya hinya ũrĩa wariũkirie Jesu kuma mbĩrĩra-inĩ. Maitho make marekĩrwo ngaracũ, araheo kĩroto. Jona nake taguo aratonyirio kĩũngũyũ thĩinĩ. That's about a dream. Arutirwo wĩra ũtukũ na mũthenya thikũ 3. Ta imagine ũmũthĩ ingĩaga gũthiĩ kwa Esther thikũ 3, njoke thiĩ ndĩmwĩre ndĩrameretio nĩ kĩũngũyũ, no anjĩtĩkie? Niĩ tondũ ndĩrarĩ Mombatha, no niĩ nĩ kũmerio. Ĩ, kĩũngũyũ. Kũmerio. Angĩnjĩtia ndĩrameretio. Ini ya ini. Kana mara mara. Mara mayo. It is. No andũ aya nĩ tũkamoria. Nĩngoria Jona wĩ na ma nĩ kĩngũ gĩa kũmeretie we nĩ tũkamakora. Jona rĩ. Eh? Jona arĩ na iundu arĩ nacio. Na Jona arĩ na bitterness, by the way. Kwanza Jona ahanaga rĩrĩ akorinwo na gũkũ kĩrĩa gwĩtagwo corai kĩremba. Hĩ, akorinwo acio meci njĩra mahunjagia ya kwĩrira rĩ, no wĩcirie thĩ ĩrathira rũciũ. Ĩĩ. Ndũĩ ahunjagia handũ ha gũthiĩ kwĩra andũ merire amerire in 40 days Nineveh will be no more. No Na mũgũkua inyuĩ. Na agĩikara handũ kahiga-inĩ amerorere. Etereire makue. Akĩanjia kuona kĩrũhuho gĩoka ĩyo ĩruga ah. Aya marakua Marakua ngĩmonaga. ngĩmonaga, ĩni. Ithengei ici irakua ĩ. Arora ũguo akauga kitawalamba. Thikũ igĩkinya 30 gũtirĩ ũndũ ũrekĩka. Ah, nĩ hĩndĩ Ngai areka tici. Ĩ, nderire andũ merire. So anybody who dream a negative dream ara operate raini-inĩ ya Jona. Atĩ mũndũ ũcio agĩũka gũkwĩra ndĩrarotete ndĩronio hema no kumbe rĩ rĩrĩa Jona atwarire ndũmĩrĩri ĩyo rĩ Ngai agĩtonya ngoro-inĩ ya mũthamaki tondũ Ngai atawaraga ngoro ya mũthamaki ta ũrĩa rũĩ rũthiaga. Akĩra Auga mũthamaki- ngoro yake ya mũthamaki ĩ rũhĩ-inĩ rwake rũhĩ nĩyo rwake. mĩgarũraga Akĩmĩgarũra. Ĩ, ũrĩa ekwenda. Akĩmwĩra rĩu herai. Na kũhera nĩ kweheragia ituĩro. Makĩhinga kũrĩa na kũnyua. Jona ndaramenya. Etereire andũ makue thikũ ya bote ĩgĩthira. Ĩtigwo ararakara akauga Ngai we nĩ kĩgeugeu. Hau Ona no ndoĩ we. Ĩĩ ndĩrũgamaga atĩa mbere ya andũ rĩu. Ici nĩ thoni ihana atĩa. Ona no ndoĩ ũrĩa wĩ tha we. Ĩĩ Ngai No ndamenya nĩ Ĩĩ ũkũmaiguĩra. e werũ-inĩ e Andũ werũ-inĩ. maganjĩke atĩa we. Akĩhĩa akĩhĩa mũtwe nĩ kĩhara. Ĩĩ arĩ na kĩhara. Ngai atũmire kamongo gakĩmera. Gatuĩka kĩgunyĩ kĩhumbĩri. He mũtungatĩri wĩtagwo Kamau anjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ John etagwo Jona, rĩu akĩnduta kĩrĩkanĩro, nĩwe wandutire kĩrĩkanĩro, anjĩra etagwo Jona mũrũ wa Mĩtei. Jona mũrũ wa Mĩtei arĩ na kĩhara gĩkĩhĩa. Kamũngũ kau gahumbĩra akĩigua wega, o Ngai ũcio agĩtũma kĩgunyũ, kamongo gakĩũma. Jona akĩhĩa akĩrakara, Ngai akĩmũria, ĩ githĩ we ndũrarakarire ndahonokia andũ aya? Warakara nĩkĩ? Kamũngũ koma na tiwe ũrameretie. Koguo Ngai akiuga no oragane na no eke wega na eke ũru akĩgocithia. So that's a story for another day. But we are talking about a dream. Nĩ ũru kũrota na andũ aku? Oh yes. Why are you dreaming na ciana ciaku? Tondũ they are in your heart. Maũndũ maya mothe rĩ tũrotaga rĩ kaingĩ maumaga mũtwe. It is what you think. No wone mũndũ akĩrota maũndũ negative, ndarĩ ũndũ akũrotagĩra wega tondũ mũndũ ũcio ndakwendete. Okay? Now, ũngĩkarota wone kwĩ hema na andũ fulani makuĩte rĩ, what are you supposed to do? Wĩna roho wa Ngai, ndũngĩthiĩ kũmera ndĩronire mũkuĩte. You intercede and pray for them. Nĩkĩo Ngai akũguũrĩria. Kũrĩ andũ thĩinĩ wao matirĩ ũndũ ũngĩ moĩ. Moĩ kũrota mũndũ akĩgũrũka. Arotete ũkĩhara. So that is not the spirit of God. You are a diviner. Ũcio nĩ ũragũri. Because dream that is in the New Testament, it should be so prophetic. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhutĩtie ũrathi, ti ũragũri. You don't become a diviner because your dream. Maũndũ marĩa Ngai arenda gũkuonia ti ũtuĩke ka mũndũ mũgo fulani. Na kũrĩ andũ ona me roho-inĩ mũkĩaria nake ũguo arakũhingĩra ritho ũguo ekwĩraga naonyeshwa na Bwana kuna kitu naona Satan. Bwana anaenda kutenda kitu. Rĩu ng'ano icio cia nyota yako rĩ Ati Ngai. Roho wa Bwana ananionyesha kwenu mumerogwa. Roho wa Bwana ananiambia sai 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 kuna uganga ina nikuombee sana sana. Kuna roho ya uganga. Nikuombee sana sana. Roho wa Bwana anania sai sai tunavyoongea ananiongelesha ananiambia nikuombee sana No, nĩ sana. acrobat. That's an acrobat. Hĩndĩ ĩyo arauga ũguo rĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wa Kĩti ma na gĩtĩo gĩothe na kwĩnyihia kuma ngoro-inĩ yakwa rĩ, ĩ niĩ ndĩronagĩra tũmaũndũ tũtũ TV-inĩ ngona tarĩ DJ Afro. Ũrona kaba kuona Nĩũĩ, DJ Roho wa Afro Ngai nĩ arĩ order. na ndarĩ ũpuci ta ũcio. God is a God of order. Yes. Hĩndĩ ĩyo ũcio ũrakwĩra ũguo rĩ, nĩ arakuonire kĩroto-inĩ arateng'era kuma nginya o kũu agacoka ona ndararũgama. Ĩtagwo rĩrĩ, ĩtagwo manipulation nĩgetha ũ brainwash andũ ũmahĩngĩce. And I want to say this, niĩ ta ndungata ya Ngai, I operate in dreams. Ta rĩu ona ũkĩnjĩta twĩkage show nawe, if you are careful, nĩ ndambire kwĩgucia hanini. I was not just inquiring, but I was actually in the dream. Na ngĩona kũrĩa Ngai aratũtwara. So that's why ona ingĩgakinya handũ ngari yage maguta nĩ menyaga this is a battle. Na Caitani ndarenda to accomplish. Tondũ I would tell you for sure, rĩrĩa rĩothe twanoka gwĩka show gũtiagaga ihĩnga fulani. Na nĩkĩo wonaga rĩmwe ndoka ndĩ so excited tondũ nĩ menyaga I have overcome. I have overcome. This was not, and you can concur with me that nĩ gũkoretwo na opposition. It has Of not course. been a walk in the park. It has not been. Ũtaronire ngĩũka mũthenya ũngĩ na show ĩyo, it was very It was powerful. one of the best. Ngari yakwa ĩkanyitĩrwo nĩ ngiri kũrĩa tondũ nĩ thire Tiga biũ. Tiga tiga werũ ũtarĩ mwega tũkwĩra tũtigũcoka kũgweta mũno, eke tũtige kwĩgocithia caitani. Ĩĩ, tũtirĩ tũkamũgocithia. Tũtikamũgocithia, but we must acknowledge atĩ nĩ gũkoretwo na upinzani, but breakthrough is our portion. Amen. Because we have a dream, okay? Na ti iroto iria andũ marotaga ũguo mahingĩte maitho atĩ aonyeshwo na Bwana. These are evidence dreams. How do you know that you are walking in your dream? There will be what we call divine protection and divine providence. Amen. Amen. Niĩ kid, I won't tell you, ndaneka show mũhuko wakwa ũtarĩ 10, ngĩrĩkia gwĩka show ũguo, tondũ Ngai nĩ akena nĩ twamũgocithia, agakomandi mũndũ, ĩ ndaigua ngũrathime Ngai nũkangenete. This was not expecting. So that's why when you have a dream in you, it will push you gũthiĩ kũrĩa Ngai endaga ũthiĩ. Ministry kwaca kĩroho-inĩ, as a man of God you cannot go na nĩ ũkũndirĩ mũno. There will be stagnation in your life if you don't become a dreamer. Akorino na nĩ andũ a Ngai rĩ, nĩ mahijackire ministry ya dream na makĩ interpret ũrĩa gũtagĩrĩire, tondũ you used to hear atĩ ũcio nĩ wakoroterwo, ona harĩ andũ mamĩkagi funny atĩ mũtumia nĩ wakoroterwo, ciana nĩ Ciana ciakwĩyatha. Nĩ ciakwa, nĩ ndĩethei. It became Nĩguo a mũrata wakwa wa ndaraugaga. It became fun, but that is not the way it's supposed to be. Yagĩrĩirwo atĩrĩ, ciana cia Ngai ikaragĩrio nĩ Ngai through a dream. Mutha he hĩndĩ ĩmwe endire kuona Ngai. Ngai amwĩrire, ũngĩnyona, tondũ Ngai nĩ mwaki, ndũngĩtũra muoyo. That's why knowledge na revelation ĩrĩa Ngai aratũhe bit by bit, one of the most very important part nĩ gũtũhe truth ĩyo kũhĩtũkĩra iroto. Haya, he hĩndĩ ngũka twĩna mũtumia wakwa na mũthuri ndakuĩte warwaka, niĩ ndwarithĩtie ngari ndihingĩte maitho, ngĩona mbere anake atatũ menũi magĩka mũnduru, ngĩkaya, ngĩanĩrĩra, ngiuga nĩkĩ mareka rĩu rĩ, ũyũ wĩ thutha ciragia nĩ makanga, no niĩ nĩ ndĩrona straight away these are human being menũi magĩka acrobat. Rĩrĩa ndagwetire rĩa kerĩ, mũtumia wakwa nĩ intercessor, akĩanjia kũhoya na thiomi ĩnũĩ, ngari nĩ kũgaragara yagaragarire, gũtirĩ mũndũ wahutirio tiga niĩ ndahutirie iru, na rĩarĩ rĩũru mũno, noguo nĩekĩte ndũkuona ĩgĩkwo kĩndũ gĩtagwo toilet surgical. Now this were it not that God showed me in the revelation, now this is a vision yamentetwo gũtũraga. Hĩndĩ ĩyo twakoretwo twa blesswo na tũ twins, tũgatigĩra mũirĩtu wa wĩra na tũtimũ wetagwo Wambui, and when we went back home tũkiuga, rĩu rĩ, na ndũĩ andũ aitũ rĩ, tũngĩagũtigĩra ciana ũngĩaruti aku those young people. My wife interceded, and you know how big she is, she's bigger than you. Aiganĩire ndirica agĩcomoka, rĩu nĩwe wokaga kũhonokia gaka gathuri karĩ haha. And I, from that day nĩ ndekunyire gũtũ gũkuaga andũ karĩ na ngũbia ĩhana ya raire ĩno ĩkĩragwo ya ngũbia gĩikaĩte thutha. Gathuri kau harĩa gacomokire gathire na gatiendire kũmenya ũrĩa twekire. Nĩ ndĩkonaga bara ngiuma handũ hetagwo Red Hill, ndingĩrũgama. Gathuri kau cikari ũkũrũ ndatuĩkire bedridden. Akauma ũru. Ĩĩ, mĩeri 4, 4 months, kũgũrũ gũkũ kũgarũragwo nĩ ciana ũguo gũtekũ move. Thĩna mũnene ona ndwarĩ haha, warĩ gũthiĩ bata mũnene ũtangĩkĩyuna. Andũ a Ngai nĩ matwaragĩrio maũndũ rĩrĩa ũrathiĩ kũndũ kĩti ũgakora kĩoro gĩa gũikara, ndũgeciria andũ acio nĩ etĩi kĩa ndu, no ũhũthĩre wĩra kũgũrũ kũhana ũguo. Aca. Ona ũtarĩ na kũgũrũ ta rĩu niĩ no nginye. Ona rĩrĩ. Ndingĩkinya. Ona rĩrĩ. Peke njengi ũngĩka atĩa? Na ndiaririkana nĩkĩ kĩu nĩ kiugo gĩoka. Gũkũ ndũĩ nĩkuo gwĩkinyagĩra. Rĩu tabarĩra ĩno twaragĩria andũ across the board. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndũĩ he mũthuri. Kwa right. Ĩĩ kwa right. Nĩkuo gĩkinyagĩra. O ti left. Ĩhĩ. Gũkũ gũkũ kũrĩ ũhoro. Arokua Jacob aranyitirwo. O kũrĩa ma. Mũthuri ekĩrwo cuma na nĩũĩ nĩĩgĩaga heho rĩ, mũtumia angĩharakwo nĩ ngoma amũtiga. So these are things that are affecting people. Hallelujah. Amen. Nĩ ndĩraria. Nĩ mũno. Waririe. Waririe mũno. Nĩ rĩ mĩaka yakwa rĩ nĩ njĩtĩkĩrĩtie kuga maũndũ maya ndĩrauga. He mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, anjĩrire Bishop Ngai arokũrathimaga ma tondũ maũndũ marĩa ũtũheaga tũtirĩ twerwo nĩ aciari aitũ matirĩ matwĩra. Yeah, sure. No we nĩ ũratũthomithia. And I'm telling you this, korwo andũ aya no mathĩke mathĩke ũhoro ũrĩa tũmaheaga, because this is beyond university. History itũ na lifestyle itũ no gũcenjia gĩcenjia Mũno. Tũtingĩkinya hau tũcitũragũrage. Yeah, sure. Ũrona tũkire haha nĩ tũrenda kũrĩa pancake, gũtirĩ mũndũ wĩ kunu. By the way, he mũtumia nĩ rĩtwa rĩrariganĩra nĩ aranjirire nĩ aroraga akona metha tũtirĩ tũmaĩ, augire rĩ tũheaga tũmaĩ. Nĩ ndamũririkania, ndikũgweta rĩtwa rĩake, ngagweta rĩrĩa ageka kaũndũ ĩkoragwo ĩ dry atĩ nĩ onaga kũrĩa kũngĩ gwĩ tũmaĩ tũnyuagwo. Anjĩrire onokorwo no mweri nĩ ndĩkaga ũguo. Our sister, rĩtwa rĩaku ti kũriganĩrwo ndĩrariganĩrwo, we ndakinyia ũhoro ũcio hageme. Really, this encourage you. Ti ngundi tũrahũra rĩera-inĩ. We have a dream and your dream is valid. Ithuĩ ti kũhũhũtĩka tũrahũhũtĩka. Ngai ndarenda atĩ twathiĩ toro tũkarotaga na confusion. He want to bring clarity of dreams. Alright? Okay. Kũrĩ andũ marotaga ĩ makandĩka kĩroto kĩu agatwarĩra mũhunjia wao, mũhunjia aigĩte Oi, mabuku Ngai. iroto icio. You know, this is imbalance doctrine. Na nĩkĩo nyambĩrĩirie ndauga ũũ, gũtirĩ mũndũ ũhetwo gift ya kũinterpret iroto ciene. You are the dreamer and the dream is subject to you. We nĩwe wagĩrĩirwo gwĩtaũrĩra because we nowe ũĩ maũndũ marĩa ũragerera. Rĩu niĩ kĩrĩa ingĩgwĩka rĩ, tondũ ndĩna knowledge rĩ, nĩ gũkuongoza, no ti ũnjĩrage nĩgetha atĩ rĩu ndĩrarotire ndarota ndĩrarota kũgũrũ gũkũ kwa left gũgĩcoka na thutha, ndacoka ndĩrarota njuĩrĩ ĩkĩambarara. Ũguo nĩ kuga atĩa, mũtungatĩri? Ndirĩ mirihoi. Mirihoi nĩ wa mũndũ. Mirihoi rĩ. Ĩĩ. Niĩ ndikwenda maũndũ ta macio. Mirihoi kĩongo kĩarorete na gũkũ mbere. Nda yarĩ na gũkũ thutha. Nda na ya mbere. Na gũkũ thutha rĩ, kwĩna gũkũ mbere, magũrũ makarora na kũrĩa. No kĩongo gĩkũ etagwo mirihoi. Mirihoi. Ĩ mirihoi. Rĩu ũcio. Rĩu maũndũ ta macio tũtikũ entertain atĩ bishop ndĩrarĩ gwakwa nyũmba njikarĩire gĩtĩ-inĩ, na rĩu njikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩrũhuho karũhuho karoka, ndĩroywo nĩ gatoro. Kaumĩte irathĩro. Ĩĩ, kaumĩte irathĩro. Na rĩu rĩ, ngĩrora mwena ũyũ ndĩrona nyina wa mbũi e mwena ũyũ e njiko arakagia. Rĩu No maũndũ maya kũhoteke nĩ matũ- niĩ ararogire. Ĩĩ, njiko ĩno arakagia rĩ, akia njiko aracoka aroya mboco, mboco icio arahagĩra itanahĩa rĩ, nĩcio aratũiyũrĩire. Na ndonete mũthuri wakwa mwena ũyũ. You know, these are confusion. Angĩkorwo we ndũra No ta rĩu understand ta rĩ, reke njũrie atĩrĩrĩ, no kũhoteke ta rĩu mũndũ ta Joseph nĩ ataũrire kĩroto. What about that? Tondũ nĩ ataũrire kĩroto kĩrĩa kĩarotwo nĩ andũ arĩa mohetwo nao, na gĩcoka andũ acio nĩo makinyirie ndũmĩrĩri Acio rĩ, mũthamaki arotete. What about that? That is in the Old Testament. In the New Testament we don't have that gift. Oh. No ũrote ũgĩthiĩ kwa Ruto. Tiga gũthumbũra andũ ũkiuga atĩ nĩ wonetio. Ngai enda ũndũ ũcio ndũmĩrĩri ĩkinyĩre Ruto rĩ, Kana Rigathi rĩ, Nĩ akamĩhũthĩra nĩ ũrĩa ekwenda. Akahũthĩra njĩra na akakirĩti njĩra, ona wĩ bara kana wĩ thoko, mũndũ ũcio anyitwo nĩ gĩthagathago agũkore harĩa ũrĩ. Thoko. It is possible. Ndikana ũranyita. Hĩndĩ ĩmwe ndahunjagia Kongowea market harĩa thoko ndĩ na kabito, ngĩhunjia ng'ang'a wa neno rĩ, agĩkorwo nĩ kũhĩtũka arahĩtũ, akĩrũgamia ngari, okire akĩhe 1000, akĩnjĩra, "Mũndũ wa Ngai, wĩna mwĩto." Ndanenda gũthiĩ kwa ng'ang'a hĩndĩ ĩyo, nĩ ndendaga gũthiĩ gwake no ndihota gũthiĩ, nĩwe wangorire. Amen. So if you have a dream, your dream will make a room for you. Amen. No ti ũthiĩ ũgĩthumbũraga andũ, kĩti ndĩrenda ũhe handũ njarie tondũ ndĩna ndũmĩrĩri ya bũrũri, he kĩndũ ndotete. Mũndũ ũcio ndũka entertain, tondũ rĩrĩ ena ũmwĩrĩ mũingĩ mũno. That is Akĩrĩ na fresh. ndũmĩrĩri. Ndĩna ndũmĩrĩri ya bũrũri. Ngai no akũhe ndũmĩrĩri ya bũrũri, which is okay. No nĩwe ũgakũhe platform ya kũmĩaria. Exactly. Ona Akakirĩti rĩrĩ, njĩra. God is not an author of confusion, tondũ angĩkũhe ndũmĩrĩri ya president, akũhe ya president yuma yau. Nĩ yake. He will give you a way out He ya will, gũkinyĩra he will president. back the dream. Na ti Angĩkorwo ũthiĩ ũkĩraga andũ arĩa angĩ, tondũ Aca. kĩroto kĩu gĩtiuma kĩao. Tarĩu he mũtumia ĩ wangorire hĩndĩ ndaigĩte kanitha gathage harĩa ng'enda. Mũtumia ũcio rĩ, akĩngora akĩnjĩra nĩ arotete na vice president etagwo Karanja, na akĩhe maũndũ we ũguo, akĩnyonia nĩ niĩ arenda. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ redio ĩtagwo Coro, no rĩu rĩ, arenda ndĩmũtware KBC nĩgetha atangathe ũhoro wa ndũmĩrĩri. Ĩĩ, no ndabuata rĩ, ti ndũmĩrĩri endaga gũtwara. Arenda Nĩ connection ya kanyamũ. KBC. Nĩ kanyamũ endaga wona ĩno athire, athiĩ ngĩti-inĩ gwake tondũ nĩ gĩthũngũri, akaingatwo. Ngai ndangĩtũma wĩingatwo wĩna ndũmĩrĩri. Yeah, sure, that's for He mwanake for sure. ũraumire Mathioya arakora Rĩgathĩ. Mwanake, according to people, ti mũkuũku. O rĩrĩa rĩothe macemania na Rĩgathĩ MP rĩ, aheagwo ngiri akamweherera. Aratumire njĩra arathiĩ mũndũ ũcio nginya ti mũtheru, na gũtirĩ mũthigari ũramũrũgamirie tondũ me ndũgũ na mũndũ ũrĩkũ? Na mũndũ ũcio. Na mũndũ ũcio. So if you have a dream, God will create a room for you, na ndũgastruggle, na ndũngĩkorwo atĩ ndũmĩrĩri ciothe iria ũhetwo nĩ negative. Ũraria maũndũ negative nĩ tondũ we wĩ thĩinĩ wa opposition. We There is no way. Kotano na hĩndĩ ya gĩthurano ũrĩa mahenania. Ah, ũrimũ ĩyo ĩtagwo campaign, nĩ Mahenania we. campaign, nĩ campaign. Rĩu nĩ mahenania. Ndũngĩkorwo wĩ mwana siasa no na nĩ kũrota ũrarota te no ndonetio. Ona atungatĩri magĩtũhenia mũno. Ĩni. Magĩtũhenia So mũno. we Ngai araugire ũũ, Ngai araugire ũũ. Ti Ngai nĩwe. Aca. Uga nĩwe. Na nĩ kanyamũ ũrenda, Nĩ tondũ kanyamũ it is ũrenda. that time and season. Ĩĩ. Rĩu we na arogi arĩa makoragwo Tanzania mokaga kũragũrĩra politician rĩu marĩhaga goro ĩ, maheaga goro mũno, hatirĩ ngũrani, because you are doing the work of a diviner. Koguo mũndũ ndagagũtice tondũ nĩ okaga akaria maũndũ maka happen nona. Ona arogi arĩa marĩ kũrĩa Misiri rĩ, muthoka the magician rĩ, arekia mũkwanjũ watuĩkaga nyoka. Ĩrĩ bara augire onakwa mangĩgĩthondeka nyoka nyingĩ gũkĩra ici. But the good part of it nĩ atĩ nyoka icio ciothe ciameririo nĩ ya mutha. Koguo ti hĩndĩ magician maikara, because no ũkorwo wĩ mũndũ wa Ngai ũtonywo nĩ roho wa ũmagician. Ĩĩ, nona ũkoragwo na majuju atĩ ũrĩa ũreka rĩ, nĩ kũragũra ũraragũra and people, because this is a snare, nĩ mũtego, tondũ andũ arĩa mendete gũtongorio nĩ ciama, mendete gũtongorio nĩ iroto, marũmagĩrĩra maũndũ ta macio. This is why we don't follow the dreams. Onokorwo nĩwe ũrotete, don't become so excited atĩ rĩu nĩ ndĩrarotire ndĩna ngari na nginya maroma ma gũtwarithia ndũrĩ. Ndarotire njiarĩte, ndĩraciara mwaka ũyũ, na ndũrĩ mũthuri. There is no dream that God can bring in abnormal. Yeah, it's true. Eh. God is a God of order. No ambire akũhe mũthuri, nĩgetha acoke akũhe mwana. Ona mũndũ wa Ngai agĩkũhoera akũhe maũndũ marĩa egũkũhe kĩrĩa ũgatuĩka, there is a process. No ti akũrera hau atĩ within 3 months, Kate, utakuwa unanyonyesha within 3 months. Ndũngĩnyonyesha ũgũciara nanga na mwana wa ũtũciaria na ngoma. caitani. Ĩni, exactly, watu wa ngoma nĩ wa caitani. Tondũ gestation period ya mũtumia nĩ nĩ mĩeri 9 months. 9 months. Ĩno yake nĩ mĩeri 3. Nginya hatirĩ conception. Na nda ĩno ndĩgĩũkaga na kũnyua maĩ na ngirathi. Koguo na dreams iria tũkoragwo nacio rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ Ngai angĩkorwo nĩ akũhe kĩroto, but nĩ egũkĩ, it is a process. The dream must confirm with the word of God. Amen. So what is our standard? Is the word of God. Anything that does not meet the heavenly credential, weka pembeni. It must be in line with the word of God. That's why we need to have the word of God richly in us. Wanyita? Nigetha kiugo kiu rĩ, iroto ici tũkawĩ kana nĩ cia matũhũhũ kana nĩ cia Ngai. Ta rĩu ũkĩrota ũgĩtio mũcere nĩ guka wanyu na nĩ akuire rĩ, what does that says? No ũguo mũtwarĩre. Mamu wanyu aumĩte mbĩrĩra ĩnui akwĩraga nĩ mwandunyire humbĩra. Ĩrikuonania kwĩna judgment. Karagia cũcũ wa cũcũ wanyu. Don't deal with the dead people. I have a sister in the Lord wĩrĩga gũkuithia mũthuri wake. She's in America. And this sister has been going ihera tondũ nĩ mendanĩte na mũthuri. Nĩ aretigĩra mbĩrĩra, nĩ aretigĩra gĩkuũ. Na nĩ arona mũthuri wake akĩapia kũrĩ we. This must come to an end by disconnecting yourself from the dead. Tondũ Ngai tu arĩa akuũ no arĩa me muoyo. Ona nĩkĩo kaburi-inĩ mũndũ aikio rĩ, atungatĩri kana ndungata cia Ngai marũgamaga hau makarĩria roho ũcio, makawĩra nginya rĩrĩa Ũgakirio. Jesu akari agaguranĩrio, ũkome hau, ndũgoke Ndũgathĩnie. gũthĩnia andũ Na nĩkĩo kanitha arĩa wa me muoyo. Mũbea, kanitha wa Mũbea, with the due respect, na tiguo thomaga, nĩ metagia matega, ti mũhothi. Matega macio nĩ makũrũagĩrĩra rĩrĩa rĩothe gwakuo kũndũ, indo icio ciarutwo, mwaiguĩrwo tha nĩ ũrĩa mwĩ vulnerable, mũgatigĩrwo gĩkuũ gĩtigathama kwanyu. Indo icio mwagĩrwo mũnengere mũthĩnjĩri Ngai athi nacio nĩgetha ĩkũhĩtũkĩra altar ĩyo kana sacrifice ĩyo ĩmũtetere. Na angĩkorwo mũtiekire ũguo, caria mũthĩnjĩri Ngai, mũcokanĩre ta family, mũrute matega macio. You take it to a servant of God. Onokorwo mũtikũgĩa na anniversary ya kũririkana ũcio ũkuĩte, disconnect yourself by raising a sacrifice ya andũ acio makuire, nĩgetha matige rĩrĩ kwapia kĩroto-inĩ. Nĩ kũrĩ ciana ikũnyangagwo ũtukũ kona ikĩrota. This attack of the devil. Kũrĩ andũ agima marotaga, ũkarota ũtukũ ũkĩhũrwo na ũgĩitwo. Na ũgĩitwo. Ta rĩu niĩ Maũndũ macio meguoya. Nĩ ndarotaga ngĩkomerwo nĩ kĩnyamũ kĩhana kĩnũgũ, gĩkangomera gĩthũri, gĩkangomera na ndikũhota kwĩyũkĩrĩria. I didn't even have the name Jesus, ndetaga cũcũ. Oh God. And it was a hell. That is witchcraft. Rĩu rĩ, koguo nĩ kũrĩ iroto mũndũ arotaga when you are under the attack of witchcraft, okay? Na nĩkĩo arũme korwo mamenya na atumia mamenye, kwanza atumia, mũirĩtu wothe amenye atĩ rĩrĩa ũrakoma na mũndũ rũme, gĩko kĩu nĩ covenant ũramake na mũndũ ũcio. Mbũtũ iria angĩkorwo nacio nĩ agũikagĩria, ndũngĩkaruta thũrwarĩ ta ũrarũmwo nĩ thuraku. Nayo nĩ point nene mũno ndaria atĩ ndũngĩgeka atĩa? Ndũngĩkaruta nguo cia thĩinĩ ta ũrarũmwo nĩ thuraku. No nginya wĩcirie kerĩ. Nawe mũndũ rũme ũngĩmenya biũ biũ kĩrĩa ũrathiĩ kũgĩra kũrĩa, maroho marĩa nyambĩrĩirie namo ma incubus na succubus magĩũka thĩinĩ waku gũkomaga nawe, ũgakoraga ndũkahota gũkomania na mũtumia waku na thayũ, to kũrĩa atumia angĩ mokaga mũratharana. Na tugire no ona caitani rĩ, operataga ona legal ground. He operates on legal ground because maũndũ maya matirĩ maribũkwo. Ndũrĩ waregana namo. There are people wanaruta ihu kana miscarriage, because they are in the same class. Iroto ciaku, you don't expect kũrotaga iroto cia thayũ, ũrĩrotaga na gĩkuũ. You need to repent. Genesis chapter 4 verse 9 and 10 ĩrauga thakame ĩrĩa ĩtĩri-inĩ nĩ ĩrarĩra, ĩna kanua karĩa ĩrarĩra nayo. Then Proverb 28:17, mũndũ wothe ũitĩte thakame ĩtarĩ na ihĩtia atũraga e mwĩthari ngũĩ. You remain a fugitive, and if you are a fugitive, there is no way you can dream iroto cina thayũ. Nĩkĩo andũ ta aya ũkoraga irima rĩa maĩ ndangĩgucia, kĩoro kĩa ndu ndangĩthiĩ, nĩ aiguaga kĩndũ kĩrarĩra kũndũ kũrĩkũ. So all these things that are in the physical nĩ ciũkaga kĩroho-inĩ igakũhunt, ũkonaga rĩu wĩ toro na ndũgakoma wĩna thayũ. Actually cianjĩrĩirie in the In the physical. In the spiritual, nĩgetha cicoke ciũke in the physical. Eni. Rĩu, na any contemplation, contemplate, oh, what it is? Contemplation. Anything, exactly, anything You are you have always contemplating. contemplated. Kindu gĩothe wana contemplate, wana contemplate kũnyua ndawa, wana contemplate gũte mũtumia kana gũkũra, this thing will appear in the dream. Tondũ gĩaikio gĩkĩ kĩndũ wanatunyana. So there are dream that will come to you nĩ ũndũ wa kũrandũrwo ũrarandũrwo. There is that powerful part of dream yũkaga nĩ ũndũ wa environment. Ũrĩrĩ ũcio wakomeire nĩ defiled. He njangiri wa yakomire ũrĩrĩ ũcio waku na nĩ matrimonial bed. Hebrew chapter 13 verse 4, ũhiki nĩ ũheo gĩtĩo nĩ andũ othe na gĩtanda gĩtarĩ gĩthũkie. You know this will come in the dream. Alright? Ndirarega na andũ acio maragia tũmaũndũ tũu twa divina atĩ nguo yaku ya thĩinĩ nĩ yathire. It's possible. Tondũ rĩngĩ wĩ mũndũrũme, he kũndũ wathire nguo yaku ĩkĩũra, nĩwe ĩhũthĩkaga gũgũteca. As a point of As a contact. Point of contact, ĩgagũtecaga kĩroho-inĩ. Mũtungatĩri, ndona topic ĩno ta tũtangĩhota kũmĩrĩkia Nĩ ndaihu. in one show. Nĩ ndaihu. Na tondũ Ndĩrona na kũrota producer nginya na nyamũ, tũtirĩ handũ twatonya. Ũkarotaga na nyamũ, tondũ ũngĩona ũkĩrota na ngui, ngui igĩcũna magũrũ wĩ mũtumia, kwĩna ũtharia wa arũme. Ngui ĩrepresentaga ũtharia wa arũme. Nĩkĩo wa Philippine ĩrauga tu mwĩmenyagĩrĩrei andũ arĩa metinangagia na mwĩmenyagĩrĩre magui. Magui nĩ andũ haha, ti ngui rita rĩraria, nĩ ngui andũ, kũrĩ ngui andũ. Ĩĩ, ngui andũ. Ũtharia wa na no ũrote na nyau. Nyau kaingĩ representaga mbara ya hiki. Aya. Na no wone ahiki atheru mũno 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 kĩroto-inĩ, representaga kanitha. All this no ũrote. Nĩ ngwĩciria nĩ tũkũingaingĩra mũno ũhoro wa kĩroto na twĩre mũthikĩrĩria witũ kũngĩkorwo matũhe experience ya iroto, tũhei experience ĩrĩa mwanakorwo nayo ya kĩroto, nĩgetha tũhote kũingaingĩra tũmenye ũhoro wa Rĩmwe iroto. ngĩtire tondũ Ngai ndarũa na technology rĩ, ona ũngĩkĩrota ũgĩte thimũ, thimũ yaku Ĩĩ, nĩguo, na kĩbeti. Na kĩbeti. Nĩ raini ciaku kĩroho-inĩ. Ĩĩ, nĩ Ndĩtiguo? Ĩni. Koguo rĩ, eroreri aitũ nĩ matwandĩkĩre message, mũndũ atũhe experience ya kĩroto, nĩgetha tũingaingĩre thĩinĩ wa kĩroto, tondũ Ũkarota ndona wĩ thoko, tondũ wĩ thoko rĩ, nĩ indo iria ũrona rĩ, maembe maku mothe makĩbutha na nyanya. Ĩĩ, nĩ sabotage. Tondũ ndona producer O, nĩ witũ mathaa nĩ matũikia nja. Ndona producer witũ tatuera. Ũmũthĩ anga nĩ mateng'era. Ĩĩ, nĩ mahiũha na nĩ ngwĩciria nĩ twarie substance. Na nĩ ngwĩciria atĩ nĩ tũkũingaingĩra thĩinĩ wa kĩroto, tondũ andũ nĩ mathumbũrĩtwo nĩ Ũndũ iroto. very very important ndikariganĩrwo, mũndũ arotaga na andũ arĩa oĩ. Ũngĩona mũndũ ũrarota na Nuhu, Zedekia, Debora, mũndũ ũcio nĩ gũkua, agĩrĩirwo gũtwarwo Mathare, ena psychiatric problem. Atĩ ndarotire na Nuhu. Na Mwĩkũ. Zakaria. Na Zakaria. Na mũtirĩ ona mwa interact. Ĩĩ. Ona- Nawe kwanja kwanyu nĩ gũkũ na Zakaria arĩ wa Ĩĩ, na Aburahamu ararĩ hau. Rona. Mũndũ arotaga na andũ arĩa oĩ. Ĩĩ, mũtumia auga atĩ nĩ umagĩrwo nĩ Abrahamu agoka akamũhe ũhoro. Ai. Na no mũtungatĩri rĩu ndona Ena rĩu thĩna. level icio Ũcio rĩ. nĩ thĩna, nĩ Nĩ rĩrĩ. tũgũka kwaria rĩngĩ, mũtungatĩri, ũhoro wa kũrota na environment harĩa nĩ tuge ta rĩu warota na ũrarota kĩroto gĩgakwerekeria gĩcagi kwanyu, kĩroto gĩgakwerekeria andũ arĩa ũĩ, thĩinĩ wa kĩroto kĩu nĩ ũkuonaga ng'ania na ng'ania. I think we are going to come back to that. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, twĩkĩre tofauti ya mental disorder. When you have a mental disorder, andũ njĩrĩga gũthiĩ na thuti. Ngĩona mũndũ wĩna thuti ta niĩ, ndamũgeithia nĩ ũrĩa njĩrire marokĩte hwaĩ. Marakagia mwaki wa mĩcakwe na ndore na ndogo, we no ũrũgame hau? Aca, ndũngĩrũgama. We ũcio mũtũ ĩrũgĩte, so that's a mental disorder. So nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ tũchambue ũhoro wa kĩroto, nĩgetha andũ aya kana ona ithuĩ tũgathiĩ tũkĩmenyaga nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kĩroto ta gĩkĩ ũngĩrota rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkemea kana wagĩrĩirwo nĩ kũhoya kana wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Tondũ ona most of the people nĩ megũkwĩra, "Ndarotete ũũ no ũũ, ndotaga kĩroto gĩkahinga, ndarota ũũ no ũũ." So nĩ tũkũthiĩ tũkĩaragia ũhoro wa iroto icio, na nĩ ndetĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũhe ihinda rĩngĩ. Ngwenda ugĩre andũ aya ũhoro, tondũ rĩu nĩ ndona producer witũ ta tegũtũhũra, nĩgetha tũgĩcoke. Okay, Ngai arokumio. Amen. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũhoti ũcio wa kũhota kũheana ũhoro ũyũ, na we have no monopoly of knowledge. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩ spice auge maũndũ maya tũrarutana. Ona njĩra ya kũigua mũndũ ũngĩ akiuga atĩ ũkĩrota na nyoka nĩ kuonania kwĩna ũngai, to me nyoka representaga caitani. Ũyũ ũrutani tũrarutana nĩ mũrũgamo witũ na ũkandirikania twenderee hau. Ngai arekĩra kĩroto gĩaku hinya. Amen. Na atũme ũrotage wĩ Amen. ũtarotaga. May you receive a dream na iroto njega cia gũgũikia kũrĩa Ngai endaga. Amen. Njetagwo Bishop Shama, namba cia thimũ nĩ 0723 24 11 20. Thengiũ mũno mũno mwĩroreri wa KTG Official, ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ, na nĩ twathomithio wega mũno ũhoro wa iroto. No tũgũthiĩ deeper ũhoro wa kĩroto nĩgetha tũmenye kĩroto ta gĩkĩ ũngĩkĩiga ha, kĩroto ta gĩkĩ kana nĩ kĩa irio, nĩ ngima ũrĩire wahũna. Iroto imwe nĩ twĩragwo atĩ nĩ kũhũna ũrahũnĩte, warota na cũcũ wanyu agĩkua kana kĩ, no maũndũ macio mothe nĩ tũkwenda kũmamenya nĩgetha tũkamenya kũ differentiate kĩroto kĩrĩa kĩna warning, kĩroto kĩrĩa tũraheo ũhoro, nĩ tondũ maũndũ maya mothe nĩ magĩtũkoraga mũtũrĩre-inĩ. Ngwenda gũgũcokeria ngatho we ũthiĩte na mbere na gũ subscribe KGG Official. We ũta subscribe ĩte, ĩtĩkĩra tu gũ subscribe nĩgetha tũtwarane hamwe, na nĩ ndĩretĩkia atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai nĩ agatũhe ihinda rĩega. Thengiũ nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtũria ciũria, ona rĩu topic ĩno ya kĩroto, ĩtĩkĩrai gũtũria ciũria, ũtũhe experience yaku, wanarota atĩa, nĩ atĩa wonire, kana nĩ kũrĩ kĩroto warotire gĩkiuma, kĩroto wekire ũguo, nĩ tũkwenda kũmenya nĩgetha tũthiĩ deeper na tũchambue program ĩno wega ya kĩroto nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkinyĩrĩra nĩ twanyita wega na nĩ twagĩa na ũmenyo. Namba ciakwa cia thimũ itirĩ iracenjia, nĩ 0722278742, 0722278742, nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũrĩcemania programu-inĩ ĩyo ĩngĩ. Mwathani akũrathime na ekĩre kĩroto gĩaku hinya o ta ũguo Bishop atwĩra, na kĩroto gĩaku warota kĩroto kĩega Ngai arogĩkinyanĩria, kĩroto kĩngĩkorwo nĩ gĩa gũkũhe warning kana kĩroto kĩngĩkorwo nĩ gĩa gũkũgiria gwĩka ũndũ, Mwathani arotũma ũtaũkwo na ũgĩe na ũmenyo nĩgetha ũmenye ũkũndiri nakĩo atĩa. Ngai akũrathime nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom.